Gatho shamanya mureri wa Kikuyu Trading News na mwena Castro Media oro hamwe na Central Media gonyite mugeni hwaine wa umuthi na da ukira imwe ko imwe kuma guko gara haha ne hakuhe na gara equity hara jama nete na muthuri umwe ko retwa trend ko ria mwena wa TikTok etaga Freddy Engineer na da uko kutake bako maka nyondo wa magegania maria da shamania na muguko guko gara ni athondekete ndege agathondeka ngari ingi mwanya mwanya na riu jitikire tukotokere nake tukotokemenya na tukoo ginya hot is the inspiration behind all this oro hamwe ginya na challenge jis iria kai ko ai kigerera hindi iria ara aruta wiro yo wake no bere daya jitikire dimunyiti ogeni akoro gituira ginyo ria etago hamari to ajitago Frederick Onyango. Yes, nimete mwena wa Siaya count. Mwena wetago Oranga. Oranga kudu wetago Nyadolela Githumo. Na dream ugikuyo no ni ju gikuyo. Na goretwo ngiruta wiro yo kwa kahinda kanene. Ni ngoretwo ngithondeka robot. Ni ngoretwo ngithondeka nginya ndege ya mbere. Ni ndathondekire na ngihota kumedia. Na ngicoka ngithondeka robot na ngihota kwenderia kambuni. Na bado no thiete na mbere na guthondeka dina peacock na dina ndege. Thondekete. Ndicithondekete na gikiro kia iguru. Ketobethu kahora hanini. Tsona nakinya hari nyamu icio ciothe nako kingwetera umete kuria cia county. Nikuwa thomeire kana gikuyu wacoka kumenyera ku. Jikarite Nairobi thutha wa ciari gutigana na mami na papa matigana miaka mingi muno ndi munini. De kolie de street family. Da koragwo ngeikara mwena wa haria Kencom. Ngithondeka indo cia ndoro ndi kahi kanini. Gicoka ngioyo ni andu a kanitha ya The Redeemed Christian Church of God ikoragwo haria Bagathiwe makihe nyumba gikorwo ngiikara hau na thutha wa kahinda kanini guo ndacokire ngiuma hau ngimera ni ndirenda guthia na mbere na gwika maundu makwa makihe kahinda kau ga gwika tundu turia ndirenda na niguo ndwambiie guthondeka tuindo twa mwanya twa tatu tu ndirathondeka riu ya kide wakoretwo ugithoma ri ni wakorwo ugipacifate hihi nyamu ta talent show hihi ni wakoragwo na kiheo kiu gia guthondeka kana hindi urathoma ta tuge high school ona primary school ni wakoretwo ugithondeka tunyamu tatu ndiathire thukuru tondu mathomo makwa ni marugamire ni undu wa aciari ukorwo ni mahitaniririe ndi mundu munini muno na ndekorie ndi street ndiathomire na gwa kahinda gaka ona he mathomo ndi na mubango namo mathukuru ya ngumbaru ya andu agima koguo maundu maya ndireka ni maundu ndireka matari na githomo no ndina ujusi wa guthima cuma ndina ujusi wa guthima kindu giothe no ndirahuthira wakiri ciakwa niguo ya kindu giki kia engineer ri wambiriirie ri gugikirira tondu ni wagikoretwo ugigithondeka nginya tunyamu tuu wakorwo ukinjira ni ri wambiriirie gwikirira wega biu ndirambiriirie gwikirira thutha wa guikara ikara ndirauga no thondeke kindu kinene miaka ikumi na iri mithiru ndiri o guku street-ini niguo ndathondekire ndege yakwa ya mbere ndathondeka ndege yakwa ya mbere igitrend muno na gutiri TikTok ndonirio no andu a media ngioneka muno ngimenyeka muno na ndagia tubeca tunini riu niguo ndambiie guthiĩ na mbere na guthondeka nginya robot ya robot ithondekete cia gwika atia ni robot hena robot ndathondekire ingi ina uhoti wa gukua andu ikumi na ngicoka ngithondeka iyo robot ya mwanya muno no ikuya ndu na ithiĩ na ihenya rinene ta mundu ina mugogoteni na thutha no ngithiĩ mutambo-ini wa TikTok ni ukuona uria ndimithondekete na ngicoka ngithondeka robot ingi yetaga military robot yari no hoti wa gutengera muno ta mundu na ina ikuite indo thutha na ndacokire ngiciendia ngiendia imwe mwere ya tofolire ni damie didie wega muno gwa kambuni ya ni ukoragwo na ma sponsors ndio aruta wira uyu kana no wende ona kugia na ma sponsors no nyende kugia ma sponsor wira uyu wako wa di da koro de na sponsor na ndura makwa makini support muno ni andu ogwo tu moyaga na basi yakwa makahe besha besha cio dona gashigirira mwena wa guthondeka indo ta ici na bado ni ngoragwo kwina andu manyendete muno makwa manyitireire muno ta kuria ndedirie ndege ona thaici no amwe ni manyitagira muno no maheaga tubeca tunini gakorwo nyitiriire maundu maya nako ukigweta kwendia ndege na hau ndora hanini ndege wendirie ku ndege ndendirie ngiri magana hakuhi matatu na ni gatene
na ready ya dege yo ni besa yo ni si besa si ako siap bere kunyita besa nyige na besa isi odane gero donye desi hudhire ona ajira ote yo ya weka kidu kireto innovation no go dadire na bere na gwika uguo ya kuna nyamu teno ndiro na haha ni ngureto gime na kuria street ni ugitwarithia ndukoragwo hihi ugithinio ni maafitha forithi kana hau athiaga ate ina insurance Jikete ya tiriri, dede rio kuria dumanye dagiria duthi, kwe mudu wanye dagiria duthi, na niwega muno kugura kidu kina marua, kugura duthi yo daguri na marua, jishoka marua mashio, tolo nye dina ujusu wa kuthodeka ijini kuinivati ijini eko enene, eko enene tasisi magana mere ma 50, geinivati ijini yale wano, ya wano 50, geinivati eko ya 250, jishoka li ugeme kira hauna, jishoka inusora nsire ya daho dhirire, todio kina li tuwalea kwa wrong book, daso kile kuhudhira na insurance yoyo ayari ya duthio, kithodeka piko kwenu rona haa, kwa hivu ina number plate na ina insurance. Na hivu ina kire ndege nduthi, ya takia nduthi. Asa, tieno, ili ya ihari. Oh, ili ya ihari ya duthi. Ili ya itakuwa piko, neno itakuwa, eno ni ndege. Neno, liu eno niyo liu tuta, mauduma agu dhifara, harika hida kariye ziyaga. Na todo, ugerola kativaga itoga Kenya nekarauga atirele. Nikarauga niwetikirithetio gwika maundu macio na nikionie onage kama uduma diretigira to ndiramenyaga tifaga ito nikanyitireire gwika tundu ta tutu innovation kogwo na ndire direka kogwo hatiri mundu wino hoti wa kungiria gwika ogwo angikone muthigari kogwo handu hothe ndirathie ndina rutha rwa kuonania uria nie direka yeah Ne, what is the biggest achievement here or out there? Okay, here the koa koriru. Okay, guaru. Ne, dakinya. Get kiro frani. Ita itre dakinya. Ne, thais ne kudro na. Thais yegi adwagi. Kui unama niu sema niu adwa kete pakigi. To duha niu kui karana adwa mu makurewi muguruki. Ne vagi niu niu avagi. Kioko kya kui tu takavira wega. Leu kai geni usama niu adwa kete pakiu. Na kima uga niwa na. No most time adwa mu e ariega. Ni ma kwiraga uthi na mbere na gwika uguo uthi na mbere na wira eh nitukwita twikona kuria mutambo ino wa TikTok ukwita wigi trend muno hindi no akwa wigi trend ri wakorwo kiigwete kana feedback irakorwo ikihana atia kuri andu aria marakuona aria makuhuthitie guku no makona kuria nenda ini cio kinyaniria ni ndiracamania na andu na makona kubeti wana ndutaga tondu anaria tuikananagia nao guku amwe ni mahuthagia muno no ona thaici twacamania nao ni marona he undu ndireka wina umithio ya riu ndirenda ututaririe project ino ya ino iratumire ukorwo gi trend no tutaririe project ino haria wambiriirie umithondekete atia ihuthagira injini hana atia nigetha mundu akwa kimenya ino ndege ri ni ndege muthembagani ino ndege ina injini igire injini ya mbere hari iguru fio na ninyedete kuhuthira injini cia nduthi tondu ni ize muno gukorwo ugithondeka injini ta icio tondu injini ya mbere ya nduthi imwe ni ukuhota gukonvert uria urenda ni ukuhota kuongerera kindu kiria urenda na iki uria urenda na nikio nyedete kuhuthira mutambo na ni huthu gukua na kuigira haria urenda riu ina injini igire na injini ya iguru na hena injini ya thi riu ni ku convert this convert aga sigwa ko si kindu kinene gikahota gukua kilo 400 kana kilo 300 ni ndo au convert degeno ina maguru mana na tuktuk ko ina maguru matatu ino ina maguru mana irora the ni ku na ina maguru mana tagari kwoguo ona ndege iria cia airport ni thiete gaba ni nyamba gatuiria gigathondeka kindu nyamba guthi kuhura survey gono ya kihana rewu ngirora ndege no ni ndabite guthi kwamba kurora itana ba kumithondeka gaba garola ne gojo ke dimithondeke ya apart from gukwe kihuthira injini cia nduthi ri guko jana ku u designate ate kana tondu kiobito mu bireta wa hodito fiber hena fiber rora tu camera cio nego cia ciekata eh hena fiber hena kindu kiretu fillers na hena material ge plastic mutheba hi hau theinie na tucuma kiasi nigetha diga kuidi tu muno uguo niguo jikite ndege no nginya hwikinyite ri ekwe tu hudirite besha cigana ukinya hwikinyite ndio na ina nginya saire ni kuri iguru hau hwikinyite ihuthirite ciringi ngiri magana hakuhi magana matatu na mudu arutaga besho rio raruta besha e ndumenyaga kana ni ura we uthia waruta ngiri ithano ngiri ithathatu uthia wikorete ukinyite kiwango kia besha ta icio rio ni thitukagira ni kinyire besha icio
tondoka hida ni ndiroka na ngiri ithano ngiri igiri uguo gakora ni uhuthirite besa cigakinya hau cikinyete na nigetha ikinyo uguo ni irite besa ya wero ukiruta urutaga wiika ika ni andu maguteithagia mwi team kana wi uika hede cio the ugika ndu wi ndungihota gwika wi nyiki no nginya wethe mundu wa guteithiriria nigetha uhote kuhingia ndu ucio kwoguo riria ndireka ndu toyu wi no nginya husise aratakwa aria moyo ria nie ndireka na ndimere oyaga ka utware haria na nie nyingire hanjike gaka ugurungu niguo jikaga ugukwetwa kiruta wira ya ndege no itu ikwetwa itren ina capacity andu igana ina capacity ka andu anana thini na ndimithondeke kiundege fio ni ndege tondu ona thini thini ugingira uria ndege wonaga niguo ihana ya ni robo ni ko mbuka ndina witekyo ni ko mbuka tondu hati hindu ngithondeka kindu tagiki uikare na kio uguo koguo ni ona ndiwe ni magathi tukira ni ndathie ni ndi wetera ne ngero marwa koguo no guthie ngathi ni marwa ma ko mbukia wa no mbukia ri ni guthie wa no mbukia ni ndina witekyo na ni witekyo wako ni gutumite ngakinya haha ndi koguo ngiaga witekyo ndingikinya haha ndi Ah yes Freddy da kana muniko ni ya nawe ona gwitikira kuhe kanya kau gakoria nawe riu ngwenda uko ukiareria team ino muruta ikana uko mbere hanini hapo uko warerie team ino muruta nayo wira tona ma kuona mitambo ini ucoke warerie nginya sponsors na ringi mundu ngira nginya ku support talent yaku muhe na bashia kucia thimu okay no nyede adu mani support na majikirie besa dina na bashia thimu icio cia unyandikite garine mudu agenda kujetha no ajethe mutamboini wa TikTok na no ahote kuona nginya na bajikirite ku na ahote gukorwo akijikiria kiria renda na bado no makorwo magikiriki ndaigwa no nginya ukorwo gikiriki haria nigetha ngorwo ngihoteka guteithika hau kwambatira na mbere kwambatira ugu nigu ingimera na namba ciihau ni mukuoya na no munyandikire kuria mutamboini makorwo makinyona kuri muciari uria wina mwana ureka tumaundu tatu turingi akona umwana ita muguruki umwana ungienda kumwira atia ni ngienda kwira aciari atiriri mundu wothe mwana wothe ureka kaundu niaguo ukororwo ni kia endete gwika na muciari akakorwo akimusapoti no ndu tocio na mo support no ndo cio kahinda kangi ni mwana ucio ni agatuika gukorwo mundu mwega thuthaini na akamuteithia koguo hindi cio the mwana undu uri arenda gwika muciari agukowe mustari wa mbere gukorwo akimusupport no ndo ucio yes yeah ah nethe given of Freddy ndakere muri koraneria nawe na mwiroreri otogo wakina tukoranagiria na Freddy uni yakoriwa gika ndegere ikoretwo igitrend kuria nenda ni cio kinyaneria na nigukorwo ngigwikira nginya tua ku thini wa ndege kione uri ikihana ngagitwo muhe wa maingi na utoya tukiugaga until the next time bye bye na wapenda sana.